Maratathi ma mĩnyore nĩmo matũngaga maitho ma mũndũ rĩrĩa arathiĩ na njĩra makĩria mataũni-inĩ kũhĩtũkĩra ũhũthĩri wamo wa gũkuua na kuoha indo itiganĩte. Thirikari kũhĩtũkĩra minista wa marĩa matũrigicĩirie Judy Wahungu yugĩte kwa ihinda rĩa mĩeri ĩtandatũ yũkĩte nĩ ĩkũnina ũhũthĩri, ũthondeki na ũgũri wa maratathi ma mĩnyore gũkũ bũrũri-inĩ. Maratathi ma mĩnyore nĩ mahũthagĩrwo na njĩra ngũrani, no andũ matirĩ na ũmenyo atĩ mĩnyore ĩno nĩ ũgwati harĩ ũgima wa mĩĩrĩ kũrĩ andũ ona mahiũ, o ta ũrĩa mũtaaramu wa marĩa marigicĩirie aratarĩria. Hatirĩ bata wa kuga atĩ nĩ tũrarora maũndũ ma wĩra na nĩ tũragĩa wĩra mũingĩ na andũ nĩ maragĩa mbeca nĩ ũndũ wa kambuni iria irathondeka maratathi maya, na mwena ũyũ ũngĩ nĩ kũraga ũroraga andũ na cancer. Oho arauga thirikari no ĩhote kũrũa na ũhũthĩri wa maratathi maya kumana na gũtacũkia makinya marũmu marĩa mũingĩ wagĩrĩirwo kũrũmĩrĩra nĩguo kũnina ũhũthĩri wa maratathi maya. Gwĩka recycling, tũkaruta plastic iria ciĩ gũkũ guothe bũrũri-inĩ na tũgathondeka plastic poles, tũgathondeka tiles nĩ ithondekagwo nginya cia plastic. Ithenya-inĩ rĩake, mũrũgamĩrĩri wa kambuni cia ũthondeki wa maratathi ma mĩnyore augĩte atĩ no gũkorwo arĩ wega thirikari gũcaria njĩra ingĩ cia kũhũrana na maratathi maya handũ ha kũmanina kaimana amu ahũri a biacara mahũthagĩra maratathi maya gwĩkĩra indo ciao cia kwendia. With a ban, what is the option? What will people use to package? What happens to imported products that come in plastics? We need to think through this much more so that whatever we do doesn't have repercussions either on our economy or on how we are doing business currently. Oho, onjoria a maratathi ma mĩnyore nĩ mareganĩte na ikinya rĩu makiuga nĩ rĩgũkorwo rĩgĩthararia biacara ciao. Kũrĩ makinya marĩa onjoria aya marendekithia nĩguo kũhũrana na thĩna ũyũ wa maratathi ũrĩa ũrathũkia marĩa matũrigicĩirie. Banning is not the solution. There is a solution on the table of putting this waste management levy, which we can clean up the whole country. Naruo rũhonge rwa kũramata marĩa marigicĩirie NEMA nĩ rwĩyumĩrĩtie gũtetera ikinya rĩa kũnina ũhũthĩri wa maratathi ma mĩnyore ĩkiuga ũcio nĩ ũndũ ũngĩatabanirio tene. We have a lot of counterfeits, even unlicensed manufacturers who are producing them, and those compounds the problem. So any way you look at it, if we don't do anything right now, it's going to get out of hand. Naguo mũingĩ hamwe na ahũri a biacara nĩ maranyita mbaru ikinya rĩa thirikari rĩa kũhũrana na maratathi ma mĩnyore, aingĩ ao magĩteta atĩ maratathi maya mateo matibuthaga. Hathara ĩrĩa tuonete kwĩ mĩnyore nĩ nene mũno gũkĩra baida yayo, tondũ mĩnyore niĩ ndĩ na ng'ombe nĩ ikuĩte nĩ ũndũ wa kũrĩa mĩnyore, ingĩ cikahĩnja. Ningĩ ndona mũndũ moke mangĩ ma raithi marĩa nginya gũkũ mũndũ endie maratathi nĩ arĩhotaga kũma dust wega kũrĩa akamaiga gũkũ gũgaikara gwĩ gũtheru. Mabũrũri mangĩ marĩa maninĩte ũhũthĩri wa maratathi maya ma mĩnyore nĩ ta bũrũri wa Rwanda na India. Kwa ihinda thirikari nĩ ĩkoretwo ĩkĩgeria kũrũa na ũhũthĩri wa maratathi ma mĩnyore, ũndũ ũrĩa ũkoretwo ũkĩringa ihiga. Ĩ hihi thirikari nĩ ĩkũhota kũnina ũhũthĩri wa maratathi maya kwa ihinda rĩa mĩeri 6 yũkĩte? Ngĩribotera Inooro TV, njĩtagwo Wangari wa Njoroge.